Ona gũtuĩka njanjo ya AstraZeneca nĩ ĩrathiĩ na mbere na kũheanwo thibitarĩ-inĩ nene cia thirikari na nginya cia andũ kĩũmbe, mũingĩ no ũrathiĩ na mbere na kũũrio ndũkahũthĩrĩrie mawatho marĩa mothe mahagĩkĩtwo ma kũgiria gũtamba gwa COVID-19 ta gwĩkĩra mask, gwĩthamba moko kaingĩ na kũraihanĩrĩria. 98% of our total confirmed cases, which stand at 132,635, consist of local transmissions. This is evidently clear that the virus is rapidly and continues to spread rapidly amongst us, in our estates, in our villages, in our towns, wherever we are congregating as a community, the virus is there. Makinya marĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩkinyũkia ta kũhinga mĩhaka ya kaunti cia Nairobi, Kiambu, Machakos, Kajiado na Nakuru nĩ kũnyihia gĩkĩro gĩa gũtamba gwa COVID-19. As of today, Nairobi, which is the epicenter of this virus, continues to lead with the number of cases that have been reported. By yesterday, Nairobi had recorded a total of 61,851 cases, followed by Mombasa with 9,915 cases, and Kiambu coming in third with 8,829 cases. Kajiado is fourth with 3,863 cases. Ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku, arwaru erũ a COVID-19 bũrũri-inĩ nĩ 1,412 harĩ ithimi 9,219, ũguo gũkinyia gĩkĩro gĩa gũtamba kwa mũrimũ ũyũ harĩ gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ 100. We now all know a person or persons who have suffered from the disease. Some sadly have lost their relatives, and in some instances, many relatives at the same time. These are figures of real people. Your brothers, your sisters, mothers, fathers, neighbors, and friends. Rĩu arwaru othe arĩa manakorwo na COVID-19 bũrũri-inĩ nĩ 138 na 58. Ũhoro mwega nĩ atĩ andũ no marathiĩ na mbere na kũhona COVID-19. Ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku, andũ 389 nĩ mahonete, na gũkinyia arĩa othe mahonete gũkinya andũ 92,000 na 679. Ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ andũ 6 nĩ makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ, na rĩu arĩa othe makuĩte bũrũri-inĩ nĩ andũ 2,153. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.